Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria wega bibi maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na mũmbunge wa Laikipia East ũgwĩtwo Mwangi Kĩũnjũrĩ. Rĩu nĩ twatigana na maũndũ ma ũteti, reke tũthiĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Na rĩu thaa ici tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fervent Properties Limited, ĩrĩa twĩna CEO wao ũgwĩtwo Zakaria Ndirango, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni hihi ũngĩenda ngũrĩrie haha, nĩ ngũkũrĩria. No ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Joska, Kamulu na Koma. Kũu nĩ kũndũ tũgũkũmenya wega biũ biũ biũ, tũkũmenya nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ mathiĩ mwena ũcio na magĩre na megĩre na ng'ũndũ kana megĩre na handũ ha gũikara na maigithie mwena ũcio. Kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ ngũkũrĩria, no nacio ciũria iria ũtangĩhota kũria nĩ ũikaraga ĩkũheaga namba ciake cia thimũ nĩgetha ũrie na ũthererio makĩria nginya maũndũ macio mangĩ megiĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ wegĩra na kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Zakaria kuma kũrĩa gwa Fervent Properties Limited, good morning. Good morning, Mr. Kũhana Githĩnji. atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Karibu sana. Asante. Kamako ndira tuonanĩte. Anga no tũgeithanirie Happy New Year. Ona okorwo tũkĩonanĩte haha Kũndũ na kũngĩ. harĩa. Yes. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Na gakena nĩ gũkuona. Kũrĩa gwa Fervent nĩkĩ mwatũkĩria? Kũrĩa kwa Fervent twĩna thayũ mũingĩ mũno. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe thayũ. We nĩ ũĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana. No Fervent tũrũgamĩte wega, tuko salama. Ĩĩ. Fervent nĩ endia a mĩgũnda. Yes. Na we nĩwe ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo ya Fervent, Zakaria Ndirango. Yes. No niĩ nyonaga mũndũ ĩtambũrũkĩtie ta yumaga wega gũkĩra niĩ ngũtambũrũkĩtie kana njugĩte wĩ ũrĩ wĩ Yeah. rĩ nĩ yumaga wega. Thengiũ mũno, Mr. Gĩthĩnji. Yes. Njĩtagwo Zakaria Kariũki wa Ndirango na niĩ nĩ niĩ CEO kana mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Fervent Properties Limited. Tũra celebrate rĩu 19 years thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ gũhakikisha atĩ nĩ twanengera andũ tĩri na twamanengera title deed. Wa kerĩ, tũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno na tũtirĩ twagĩa na ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma tũthitangwo kana twĩrwo atĩ twĩna maroro haha na harĩa hangĩ. Gĩthĩnji, 19 years thĩinĩ wa industry ya real estate ti kaũndũ kahũthũ. Reke njũrie, nĩkĩ mwĩkĩte, nĩ makinya marĩkũ muoete na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ mũigĩte mwĩ ta kambuni kũhakikisha atĩ mũndũ aka aigithia kwanyu nginya mũkĩrĩkania nake kũmũnengera title deed hatirĩ na mageca kana maroro? Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twĩkĩte rĩ, nĩ kwĩra mũndũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gĩthĩnji, nĩũĩ Kenya ũmũthĩ na counties 45. Ithuĩ harĩa 47. Yes. Ithuĩ harĩa twathiĩ kwendia tũmeraga tũrĩ Nairobi, kaunti ya Nairobi ĩhana ũũ, mũgũnda twĩnaguo Kamuru, ta ĩrĩa tũramenderia ũmũthĩ Kamuru. Na ndakwĩrire Kamuru twambĩrĩirie kũmenderia 205. Ta hĩndĩ ĩyo kwaimaga atĩa broti yaimaga mbia Ona cigana? Ona tũtiatinangagia plot, ciarĩ broko cia 5 acres, 2 and a half, 7 and a half acres. No rĩu Kamuru andũ othe merekeire mwena ũcio. Ona no wage 40 by 80 nginya nĩ iraga. Ona gũtirĩ ũrathiĩ ũgakorera kuona mũgũnda rĩu thaa ici ĩrakorwo ĩ kĩama. Ta mbeũ njĩra atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariũki, wabici cianyu ikoragwo kũ? Ithuĩ tũkoragwo haha Rwai, Rwai, opposite Rwai. Quickmart. Rwai, ehe. Nĩyo yarĩ post office, tũkoragwo hau second floor. He kĩrabu kĩnene mũno hau gĩtagwo Shelter. Ithuĩ tũkoragwo hau second floor, opposite Quickmart supermarket. Na kĩthĩnji kĩrĩa gĩatũma tũcoke haha nĩ kwamba gũcokeria Inoro ngatho. Nĩ twareheire aigithia aitũ mũgũnda warĩ ng'ũndũ, na mwathani aratũteithia tũrona mũgũnda ũngĩ clean wa wĩ ng'ũndũ wa bei njega, tondũ tũrauga arĩa megũkinya mbere nĩ tũkũmenderia na 600,000. Na plot icio, gĩthĩnji, icio ciĩ Nairobi. Arĩa moĩ Kamuru, plot icio ciĩ Kamuru hakuhĩ mũno na rami, handũ hetagwo Athi. Na twĩna good news, mahinda marĩa twendagĩria andũ gũtiarĩ rami. Gĩthĩnji, thaa ici tũraria nawe, andũ arĩa magũrire nĩ aira atĩ kwĩna rami ĩrauma harĩa ũguo King'oris ĩrathiĩ nginya Athi. Koguo tũrona nĩ wega tũke twĩrĩre andũ mũgũnda ũcio, tondũ rami ĩgũkorwo ĩtigĩtie mita cigana ũna nĩgetha ĩkinye mũgũnda-inĩ ũcio. Koguo twĩna mũgũnda twĩnaguo, gĩthĩnji, wa ng'ũndũ, na plot icio iratharanwo piũ nĩ andũ. Koguo twĩna mũgũnda ũcio wa 40 by 60, tũkamenderia 600. Na good news nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mbere 10 megũkinya arĩa mekũhota kũrĩha cash nĩ tũkũmenderia na 500,000. Koguo we mũigithia nawe ũranjĩndorera na we wĩ Kamuru na we ũngĩenda gũka kũigithia Kamuru, mũndũ wa mbere andũ 10 arĩa megũkinya obici nĩ mekũhota kũheo plot icio na 40 by 60. Haya, rĩu reke tũke, reke tambe ũhe nginya namba yanyu ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0716 44 22 Reke ndĩmĩandĩke kahora, 07 07 16 44 22 77. 77. Reke ndĩmĩcokere nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ maybe ũtakũhota ũtekũcarĩtie karamu. Ĩĩ, Ĩĩ, na wĩikare na wĩtĩkĩre no nĩngũkũgia mũno, nĩngũgũthumbũra mũno nginya ũikare nginya namba ĩno mamĩnyite wega na mũtwe. Ĩĩ, na no wega merorere hau screen-inĩ tondũ no ĩrathiĩ na mbere hau screen ĩkĩonanagio nĩ 0716 44 22 77. Haya, rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, Yes. nĩ ndaigua wahutahutia kidogo mwena gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ ĩ. Ĩĩ. No wanjĩra mwena Joska, Kamulu na Koma, ũkwenda twambie kũ? Twambie Koma tondũ Ĩĩ. kũu nĩkuo kwerũ. Twambie Koma. Ĩĩ, gwĩtagwo Koma. Ĩĩ, Koma. Ehe. Koma Koma rĩ, nĩ ha? Koma ĩ mbere ya Joska. Oh, okay. He barabara. Koguo hĩtũka Ruai, hĩtũke Kamuru, hĩtũke Joska, junction ya Joska. Ĩĩ, rĩu ũthiĩ Koma. Oh. Koma, andũ arĩa mamĩũĩ, arĩa moĩ Kangundo Road, nĩ taũni ĩrakũra na rĩti nene mũno. Rĩu mũgũnda ũyũ Gĩthĩnji rĩ, tũwoete nĩ wa kerĩ kuma rami. Twĩna ploti cia 50 by 100, na tũraciendia 850. 850,000 shillings. Ĩĩ, arabu mũndũ ũrĩa ũgũka na cash tũkamũrengera 100,000, tũkamũhe na 750,000. Atĩrĩrĩ, koguo 850 rĩ, nĩ mũndũ kũrĩha pole pole? Ĩĩ, mũndũ kũrĩha na installment. Oke igĩrĩre 300,000, icio ingĩ twaranĩrie ũrĩa kũrĩha, tondũ kwĩ mũndũ ũkaga na 300,000, ũngĩ mena 400, ũngĩ ena 500, tũgakĩaranĩria obici na nĩ moĩ tũtwaranaga na tũkaiguithania. Na nĩ wanjĩra inyuĩ mũtirĩ story. Ĩĩ, Icio ciragwo ng'ano cia marimũ, gũtirĩ, nĩ kũrutana wĩra, clean business. Clean business. Ĩĩ. Ĩĩ, so twĩna mũgũnda ũcio Kĩthĩnji wĩ Koma. Koma nĩ wahĩtũka Joska, wa kerĩ kuma rami, na nĩguo Nĩkuo mũgũnda gũkũ. ũcio. Gũkũ Yes. na mũthuri ũyũ nyonaga mitandao-inĩ wĩtagwo Etagwo Obina. Ĩĩ. Nĩwona mũgũnda ũcio nĩ wa kerĩ kuma rami, mũgũnda very prime, mũgũnda mwega piũ. No twĩre mũigithia, mũndũ ũrĩa ũgũka wa mbere na gũkũ twĩna offer, andũ arĩa megũkinya hau a mbere 10, nao nĩ tũkũmahe na 700,000. Na mũgũnda ũyũ nĩ wa kerĩ kuma barabara, na kĩrĩa kĩratũma wone mũgũnda ũcio ũngĩ tũtarĩ mwake rĩ, he gĩtonga kĩ mbere itũ, na nĩ itonga no njega mũriganĩtie nacio. Nĩguo, ĩĩ. Kĩna ĩka 32. Oh. No kũngĩ guothe nĩ gwake. Kũu kũngĩ guothe nĩ gwake. Ona harĩ mũndũ ũragũrire mũgũnda ũcio tũgĩkĩra beacon, na thaa ici arĩa megũthiĩ nĩ megũkora nĩ gwaka araka. Ĩĩ. Ĩĩ. Let me ask a question. Rĩu gũkũ, rĩu gũkũ Koma rĩ, gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ti gwa kũrĩma, nĩ gwa gũikara, nĩ ũikaro. Gũkũ nĩ gwa gũikara tondũ nĩ taũni thĩinĩ. You're right. Nĩ kũndũ kwĩna polytechnic ĩrakwo hau, nĩ junction ya gũthiĩ Machakos. Koguo gũkũ nĩ town, nĩ mũndũ ũngĩũka ake nyũmba ya gũikara na no ake nyũmba ya gũkomborithia. He handũ itananyita haha, thogora wanjĩra 850 rĩ, nĩ mũndũ kũrĩha cash card, 850 rĩ, nĩ mũndũ kũrĩha cash kana nĩ mũndũ kũrĩha? 850 rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩha na installment. 750 rĩ, nĩ cash. O hau rĩ, twĩna offer ya andũ a mbere 10. Oh, nĩ Koguo ndanyita. mũigithia nĩ wega amaki haha, a mbere 10 nĩo tũrahe na 700. Oh, rĩu Arĩa nĩ megũka. gũtharia. Ĩĩ. Haya, mũgũnda nĩ wa 50 by 100. Yes. Na wanjĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra convenience ya kuma haha gũthiĩ Koma, mũndũ no arute wĩra gũkũ Nairobi na aikarage o kũu? Ona ithuĩ nokuo twaima. Oh, ithuĩ ikaraga area ĩyo. Tondũ Kamuru rĩ, Kamuru na Koma rĩ, nĩ ka distance kanini mũno. Na hena bara. Yes, tũrĩ na lecturer twendeirie marĩ oro kũu na maroka wĩra gũkũ Nairobi. Koma na rĩu nĩ tũrakĩgĩire na nduo. Tene kũrarĩ na thĩna mũno kuma Rwai, no rĩu kuma Rwai gũka bypass nĩ nduo, rĩu gũtirĩ na jam. Ũroka ũkanyita Utawara, ũkoka expressway, ũgekora Nairobi. Koguo njĩra nĩ O no hingũku. ũgere ya Embakasi? Ĩĩ, no ũgere ĩyo ya Embakasi, ona to ũgere ĩyo, nĩyo barabara ĩrĩa rĩu tũragera. Ona no ũcoke nginya Kĩhunguro ũke umĩrĩre bypass, super highway. Mwathani atũteithĩtie mũno na nĩtũretĩkia, by the way, Kangundo Road nĩ gũtuĩka nduo nginya Kangundo. No thaa ici nĩ twĩkĩrĩirwo kuma harĩa Block 10 gũka nginya bypass. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kariũki, tondũ ndaigua ũikarĩte gũkũ mĩaka 19 kana wanjirie kwendia mĩgũnda 19 years ago, ta tũrĩ transformation ĩyo, ũrĩa wonete gũgĩkũra na ũrĩa ũngĩ encourage mũndũ agũre kĩndũ thaa ici, 20 years to come nĩ wonete ũrĩa gũthiaga. Mũigithia no nyende kũmũtarĩria ũhoro wa tĩri. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka investigation yaku, ti ya Fervent. Mũndũ ũcio ambe amenye mũgũnda ũrĩa ũrenderio kana nĩ legit, tondũ Gĩthĩnji ithuĩ tũgĩthiĩ kana ngĩmenya ũhoro wa mĩgũnda Kamuru 203, ndĩriraga korwo ũrĩa njũĩ ũmũthĩ nĩguo ndoĩ ingĩrĩ gĩtonga kĩnene mũno. Tondũ thaa ici rĩ, ta rĩu mũgũnda ũcio ndĩrakwĩra wĩ Ng'ũndũ rĩ, mũgũnda ũcio ona ndwakinyagia 1 mirioni. Ĩka cigana hĩndĩ ĩyo? Ĩka 8. Thaa ici plot nĩyo ĩrendio. 800, ithuĩ tũramenderia 600, Ĩĩ. na tũkahe andũ 10 a mbere arĩa megũkinya na 500,000. Ĩĩ. So tũrenda kau nĩ kwĩra gaburoti rĩu karaima 600 kana ona 800. nĩ marenderio mita. Na nĩ ga 40 by 60. Yes, na andũ a athi nĩ aira. Andũ Koguo a athi ĩka arĩa ĩmwe gũkinyia maranjĩra kĩ? ũrĩa ũguo nĩ ĩka ĩmwe, ona tũtiendaga kũheana mbei ya ĩka. Tondũ nĩ mũndũ nĩekũra nĩ gũcikia mũndũ. Tondũ rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ tũrenderia ng'ũndũ rĩ, hena cukuru ĩ hau, hena factory ĩrokire hau, na hena high school. Ta wakwa ũriganĩtie na primary school, mwena ũrĩa wa kĩanda nakuo kwĩna secondary school. Ng'ũndũ nĩkuo Kamuru. Yes, na kwĩna market ya athi. Oh, okay. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, Fervent tũmecirĩtie wega. Andũ arĩa moĩ Kipawa, Kipawa ĩrĩ between Ruai na Kamuru. Twĩna mũgũnda wa 100 meter kuma Kagundo Road, tũrawendia 1.2 million. 1.2 million. 1.2 million. Mita cigana? Indo iria ngatwetheire mũigithio mũthĩ nĩ nyingĩ. Nĩguo nĩguo Fervent. nĩndamenyaga ũgĩũka ũroka. Yes. Ũroka wĩ sawa, nĩkĩo ũrambĩte gũkira kidogo. Ĩĩ, kĩrĩa ndambĩte gwĩka ũrĩa nĩgetha ndĩmaharĩrĩrie na document ciothe cikorwo ciĩ sawa. Koguo twĩna mũgũnda handũ hetagwo Kipawa. Mwĩroreri na mũigithia, no nyende biũ ũke woe mũgũnda ũyũ, tondũ naguo wĩ bara-inĩ, kũndũ gwakĩtwo. In fact, isipokuwa tu nĩ mũgũnda wakwa na wa mũtimia ũngĩ tũriganĩtie hau. Kũu kũngĩ guothe Gĩthĩnji, na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kwĩrorera nĩ akuona guothe kwambatĩtio flats, guothe gwakĩtwo, gũtigĩtio o werũ ũcio wa mũgũnda ũcio na wa mũtimia tũriganĩtie nake hau. Nayo ti mĩnene, nĩ ĩka 3 na ĩka 5. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ. Koguo kũndũ gũkũ mũndũ no aikare ũhoro wa indo ta thitima na maĩ, no gĩkorwo nĩ taũni ma icio no ngai icio? Rĩu rĩ, thengio na nĩ kũrĩria andũ acio kĩũria kĩu. Yes. Rĩu kwĩna maĩ, maĩ ma kanjũ mekuo. Andũ tene Kamuru marĩ na mathĩna ma magego tondũ manyua maĩ ma cumbĩ. No rĩu mũigithia ũrĩa ũraigithia maĩ, mũberethi wĩ hau, wifi cihĩtũkĩire oro hau. Na good news, mũheshimiwa witũ Karaũri, bara mũgũnda O ũcio kũu nĩ Kasarani? Nĩ Kasarani. Haiya. Mũgũnda ũcio nĩguo arathondekire barabara. Nĩyo tũrathire tũramaka, tũrauga haiya, ĩrĩa naigithia nĩ maririkanwo atĩa mathiĩ makore matinga matirimĩte mũgũnda ũcio, barabara ĩyo ĩgĩakwo, na nĩ ya 100 meter kuma hau Kipawa, he supermarket hau ĩtagwo Fastmart, gũkinya mũgũnda-inĩ Gĩthĩnji. Mũndũ egwatĩre plot, ũrakora neighbors nĩ flat na nĩ njihũre. Haya, namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ Harĩa mũkoragwo? Namba ya thimũ nĩ 0716 44 22 77. Namba ya thimũ, reke ndĩmĩcokerie o rĩngĩ, nĩ 0716 44 22 77. Na tũkoragwo haha Ruai, just opposite Quickmart. Tũrĩ obici ĩrĩa yarĩ post office, second floor. Na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, hau Kipawa rĩ, nĩ hakenja no rikana ndagĩtarĩ Ngeco wa Mbu njĩra hau nĩ hakenja. Ĩĩ, mũndũ nĩoĩ- nĩgũtuĩka nĩ imba wao nĩoĩ wa mũgũnda- ndagĩtarĩ rĩu- Ngeco wa Riandacũ. Ah, good. Ĩĩ. Ona he mũmemerekia ũikaro hau, ti wega kũmũgweta, Ĩĩ. no arĩ oro hau. Ĩĩ. Koguo no njĩre mũigithia atĩ we ũka tu na 1.2, nayo twĩna offer. Andũ a mbere atatũ icio tũraheana tu plot ithatũ, tũkũmahe na 1 million. Ĩĩ. Andũ a mbere atatũ arĩa mekũhũra thimũ na moke kũ book plot icio ici cia Kipawa, tũkũmahe na 1 Kuma rĩu million. Kipawa hau rĩ, nginya harĩa mũgũnda waku rĩ, nĩ mita cigana? Mita 100. Ũkũnyita thũi ũguo ũikie ũikie ĩkinye barabara. Ĩĩ. Nĩ mũgũnda ũmwe tu wa ĩka 2 Ĩĩ. wĩ mbere itũ. Naguo wothe ũgũrĩtwo Gĩthĩnji na ũkambatio flat. Haya, kĩũria kĩngĩ. Koguo kũu nĩ kũ? Koguo Kipawa rĩ, Rĩu tũrĩ kũu nĩ Kamuru, Kasarani constituency. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndũgũki ũkuma kuma Rwai gũthiĩ Kamuru, twĩ hau gatagatĩ, handũ hetagwo Kipawa. Nĩ ndahona. Ĩĩ. Nĩ ndahona. Haya, ĩrĩrĩ ĩ Joska? Joska rĩ, twĩna mũgũnda wĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ. Ndovo-inĩ twĩna ploti nyingĩ mũno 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 mũno, na ploti ici rĩ, tũrecirie nĩ tondũ twĩ na ithuĩ rĩ, nĩ twambaga kũrora mũigithia harĩa aroka kũigithia. He barabara, na andũ nĩ moĩ barabara ĩrauma Athi River ĩroka Joska. Mathiĩ ho makora tiyo ĩrathondekwo, matikagũre mũgũnda ũcio, tirimĩte barabara ĩyo still. Nacio ploti icio rĩ, nĩ 50 by 100 with the title deeds. Nacio tũraciendia ciringi 600,000. Haha Ndovo-inĩ? Ĩĩ, hau Ndovo-inĩ. Na andũ arĩa manathiĩ nĩ moĩ Ndovo-inĩ, na mũndũ aingagĩrĩra haha Joska, wahĩtũka tu bridge, ũkahĩtũka hau, ũkaingĩra guoko gwaku kwa right, ũgathiĩ nginya Ndovo-inĩ. Plot icio nĩ 50 by 100 Gĩthĩnji, na tũramahe na 600,000, na wa mbere 10 twĩna offer ya 500,000 harĩ plot. Na arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkĩrĩha, tondũ uchumi no tũrakĩrora uchumi ũrĩa Nĩkuo ũhiana. gũkũ, ĩ? Nĩkuo gũkũ. Haha nĩ Joska. No akĩona twĩ hakuhĩ biũ na rami. Ĩĩ, o rĩu ingagĩrĩra haha? Yes. Mũgũnda rĩu nĩguo ũyũ. Yes, mũgũnda nĩguo ũcio. Acio nĩ aruti akwa wĩra. Nĩ acio me hau. Yes. Ona no wa mũndũ wa gwaku wa wĩra? Ũyũ nĩ mũndũ wa gwakwa wa wĩra. Nĩwona Nĩ kĩrĩa? nĩwona ĩno nĩ cukuru. Ah, oh. Ĩyo nĩ cukuru njake hau, na rĩu kwanza ona nĩ ĩrambatio ngoroba. Ĩĩ. Yes. Na he kĩndũ kĩngĩ ndageria kwĩyũria ũhoro wa gũkũ ndovo-inĩ. Gũkũ ndovo-inĩ nĩkĩ mũndũ angĩka? Ndovo-inĩ onakuo no wake. In fact, ona kũrĩ andũ nao marĩ kuo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kwambatia marambatia nyũmba ciao cia gũikara. Na ndovo-inĩ ĩyo rĩ, he cukuru wa Sunshine Boys wĩ opposite mũgũnda witũ. Sunshine Boys, ũcoke wathiĩ harĩa mbere kwĩna Sunshine Girls High School. Yes. Na reke njũrie ũhoro wa neighborhood ya gũgĩkorwo ĩhana atĩa, tondũ nĩ nyonaga nĩ mandaga nginya kũmenya ũhoro wa neighborhood. Nĩ gwake, nĩ kũndũ nĩ werũ? Nĩ wega wa mĩgũnda itũ ya Rũkenya rĩ, nĩ atĩ nĩ metropolitan. Kũrĩa gũtirĩ atĩ kabira na ĩraikara kuo. Kũu nĩ metropolitan, nĩ Nairobi, tondũ Nairobi ĩragĩthiĩ ĩgucĩtie nginya kũrĩa ũguo Machakos na Kamuru na Joyce Gĩthĩnji nĩ kũndũ kũmwe. Koguo nĩ twĩcirĩtie andũ aya ũhoro wa mũikarĩre wao, na citirwo nakuo gũtirĩ na thĩna wa maĩ na gũtirĩ na thĩna wa thitima. Mũgũnda ũcio thitima ĩ hau, andũ arĩa magũrĩte still no maraka, na maĩ ũrarĩha ngiri 25 ũkaingĩrĩrio maĩ gwaku. Na he ũndũ ũngĩ ndacoka ndeyũria. He andũ ndona andũ magĩta ngeithĩria Karis, andũ makwĩ Karis, eh? Karis wa Fervent, eh? Andũ manjũĩ Karis. Kũrĩ angĩ manjĩtaga pastor. Kũrĩ angĩ ndĩ marĩtwa mega. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩakwa rĩũru. Kũrĩ angĩ manjĩtaga Sonko. Rĩu atĩrĩrĩ Karis, reke ngwĩte Yes. Karis wa Fervent. Mĩaka 19 harĩ o maũndũ ũĩ hirĩ ngĩ ithuĩ tũtoĩ amwe tũramenyire ũhoro wa mĩgũnda mwanjia gũka haha. Nĩkĩ wonete andũ makoragwo magĩcaria kĩ? Andũ nĩ mendete kũgĩa na ũikaro Gĩthĩnji, tondũ ndĩciragia nĩ ta ũrĩa ndarerirwo. Ũgakora mũndũ mwarerwo mwĩ handũ kamũgũnda-inĩ mwĩ squeezed mũno. Rĩu mũndũ rĩrĩa agĩa na wariĩ nĩ arenda gũkorwo ena hake, na gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũri ũyũ ta mũndũ kwĩgwatĩra tĩri na ũkaheo document. Na ndĩmũira, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũragũrĩra mĩgũnda, maragũra mĩgũnda gwitũ makaheo rũni, tondũ ithuĩ ona twakĩmahe ihinda inene tũkũmahe one year, no twĩna bengi tũnyitanĩire nacio atĩ mũndũ ũyũ no oke gwitũ tũmũhe title deed, agũrĩrwo nĩ bengi, aheo 5 years, 7 years, ona kũrĩ maheo 10 years. Wakoraga mũgũnda ũcio ararĩha ciringi ngiri 20 kana O mweri. ngiri 15 o mweri. Icio Akagĩa na kũmũhũmia. wĩka. Ĩĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio ũgakorerera nĩ agĩa na gwake, na ithuĩ Gĩthĩnji waigĩrĩra deposit nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ kũingĩra mũgũnda ake, tondũ ona kũrĩ tũrateithirie hau marokire, ithuĩ nĩ tũkoragwo na rori citũ cia gũita material nĩgetha tũkabacĩrĩra mũigithia ndagagĩkorane na mĩkora. Ona ndaigua tarĩu kwanja hĩndĩ ĩyo wanjĩra nginya ndaigua nginya mwĩna kĩgomano kĩa mapasta kũu kwanyu. Ĩĩ, twĩna conference ĩkuo ya Mapasta nĩ magũraga by the way mũgũnda? Nĩ magũraga. Kana magũraga gwaka kanitha? Pastors nĩ magũraga. Arabu nĩ tũmendete mũno, tondũ ndĩona ni onokorwo ndikĩ ndatuĩka pastor, ngoragwo thĩinĩ wa ministry. Na tiga nĩ mahoya Gĩthĩnji tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte. You're very right. Koguo ahunjia aya rĩ, nĩ mendaga kũ walk journey na mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Koguo no maremwo nĩ kũgũra othe, no nĩ mekaga campaign kwĩra andũ igithia haha. Na thengiũ mũno tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu. Ĩĩ, gĩa kĩgomano. Twĩna conference, Paparai nĩ aroka Rwai na arambĩrĩria conference ũmũthĩ thaa 8. Koguo no njĩre mũikari wa Rwai, Kamuru, Joska, maeneo macio mothe ma Utawara metĩkĩre gũka tũkaribishe ndungata ĩyo ya Ngai Paparai kuma ũmũthĩ nginya Saturday. Rĩu kwanja rĩu matiũkĩte ngome yaku, tondũ rĩu gũkũ ndĩrakona Joska, Kamuru, Koma. Kũu nĩ kwa Karis na Fervent. Ĩĩ, na tũtĩĩte Fervent, tũtĩĩte ndungata cia Ngai mũno, tondũ nĩ tũĩ tũtitũraga nĩ tondũ wa ũhoti witũ, ona tũtitũraga nĩ tondũ wa hinya, tondũ Kĩthĩnji korwo nĩ certificate ciĩtagwo tũtingĩrĩ na Fervent. You're right. No nĩ tondũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũkinyĩte hau. Haya, ta ndirikania namba yanyu ya thimũ na obici cianyu ikoragwo ha, nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo ariganĩirwo. Namba citũ cia thimũ rĩ, nĩ 0716 44 2277. Mĩcokere rĩngĩ ona ĩguo. 0716 44 22 77. Na no wega Gĩthĩnji ndirikanie mũndũ atĩrĩrĩ, anga nĩ twagweta ũhoro wa mĩgũnda mĩingĩ mũno, twariganĩrwo nĩ kũmera he mũgũnda ũhutĩtie rami kuma Koma ũgĩthiĩ na Machakos, handũ hetagwo Masokani. Masokani. Ĩĩ. Kũu anga nĩ Ndĩramenyi ũrĩ ndwara kũu ndindathiĩ. Nĩ handũ hakuhĩ mũno. Masokani ũhutĩtie rami ĩyo. Na mũgũnda ũcio nĩ 50 by 100, tũramendia, tũrawendia na 950, na o andũ a mbere arĩa megũkinya ũhutĩtie rami ploti, angĩaka betũrũ, angĩaka matuka, ihutĩtie rami. Bara ĩno kaĩ icokete kaimĩrĩra kũ bara ĩno? Tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩyo ũranjũria nĩ nginyĩte Joska, no ndindakĩra hau Joska. Barabara ĩyo rĩ, yumĩte Kangundo Road ĩkaingĩra na Koma, ĩgathiĩ handũ hetagwo Keno, nĩyo yerekeire Nĩ kũrĩ Keno ĩngĩterera na gũkũ gũthiĩ kwanyu? Yes, nĩyo yahingũrirwo nĩ Uhuru. Uhuru mena Ruto magĩka campaign ya 2017. Ĩyo nĩyo rami ĩrĩa yakirwo ĩrĩa ĩrathiĩ kũnyitithania Mombasa Road, Mariri. Nĩyo ĩyo ĩ rami njega biũ. Na plot icio rĩ, nĩ 50 by 100 na cihutĩtie rami, tũramenderia na 950. Haha haetwo Masokani? Masokani. Ĩ, Masokani. Na ndĩrenda kwĩra mũigithia ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda gũka kuoya plot icio cihutĩtie rami icio cia Masokani, andũ a mbere atano nĩtũkũmahe na 800,000 arĩa mekũrĩha cash. Na nĩ plot ciĩna title deed na ciĩ shopping center ya Masokani. Koguo mũndũ erehe kwanyu obici, obici wa njĩra nĩ ha? Obici ĩ haha Ũrwai, just opposite Quickmart, tũrĩ second floor, room number 2. Wona woka hau nĩ ũkwaranĩria na aruti kwa wĩra, manager kũu, na manager aranjĩra atĩ plot ici andũ mabukĩte mũno. Koguo no nyende kwĩra mũigithia, please ĩtĩkĩra kũhũra thimũ ĩyo ĩ hau screen-inĩ, 0716 442277, na information ĩrĩa yothe tũtanamwĩra angĩbatara nĩ akwĩrwo nĩ aruti a wĩra obici. Manjĩra thimũ no kũ receive mara receive, na andũ no marathiĩ na mbere na kũbook plot. Nĩ ndĩrakenera kũigua wĩna experience ya mĩgũnda ya mĩaka 19, na mĩaka 19 ona gũtia ũhoro wa real estate ndwakinyĩte harĩa ũkinyĩte, level ĩrĩa ũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ, ona level ya awareness. Koguo hĩndĩ ĩyo mĩgũnda andũ makĩgũra magũraga o mũndũ aigue na mũgũnda. Ũmũthĩ mũndũ aragũra mũgũnda ena target. Yes. Tene ona andũ matiaugaga atĩ mũndũ aigue na mũgũnda. Andũ matioĩ meaning ya tĩri. Nĩguo ũraigua gĩkwĩra tani rĩ. Ko nĩ woĩ. Ko nĩ ndoĩ. Ah, ndiũĩ kana nĩ mũgĩkũyũ augire atĩ ũgĩ ndwambagia. Nĩguo. Kamuru kwarĩ forest, Kamuru kwarĩ nyamũ Gĩthaka. ciĩtagwo zebra. No thaa ici, Gĩthĩnji, kando na uchumi ũrĩa ũhana wa Kenya, Kamuru nĩ town. Na njĩre mũigithia atĩrĩrĩ, nĩ oke thaa ici gũtarĩ kũrekĩrwo rami guothe, tondũ Kamuru yekĩrwo rami tũkwarĩrĩria ũhoro wa 3 mirioni, 5 milioni plot. No thaa ici nĩ oke ateng'ere agũre, bata eke investigation yake wega, ndagagĩthiĩ gũkĩgũra kambuni-inĩ ingĩ cigũcoka imũtware ekore inyuĩre maĩ. Na ngwĩre, na no nyende kwĩra mũndũ wothe ũranjĩndorera, niĩ kuma ndokire Kamuru, number one, ndirĩ ndacenjia namba ya thimũ, na gwakwa kũrĩa njikaraga. Ũikaraga Kamuru? Ndirĩ ndathama kuo na ndĩ o kuo, na no ndĩmere atĩ nyendaga kwendia mũno hau Kangundo Road tondũ nĩho njikaraga, koguo nĩ njũĩ mĩgũnda ĩyo yothe ũrĩa ĩhiana. History ya mĩgũnda. Na ndĩ na history. Ithuĩ twambĩrĩirie kũmĩgũra ĩtarĩ title deed. Twoka twaheo title, na thaa ici no ndĩmere ona plot ici cia 40 by 60 no ikũheanĩrwo title tondũ nĩ ciambĩrĩirie kuma title. Rĩu ona he mũndũ kũragia atĩrĩrĩ, rĩu plot ĩno ya haha ya haha Kamuru ya 40 by 60 rĩ, gũkũ nĩ Nairobi thĩinĩ? Gũkũ nĩ Kasarani, yes. 40 by 60 rĩ, nĩ mũndũ ahota nĩ mona nĩ maramĩbanga atĩa? Tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ aragũra no mũhaka ahote kũmĩbanga, aramĩbanga atĩa? Tũmĩbangĩte wega biũ, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ Gĩthĩnji, tondũ nĩ rami igũrũ rĩ, mĩgũnda ĩngĩ yothe yatũrĩtwo 40 by 60, tondũ ũngĩatũra more than 40 by 60 nĩ ũrakora andũ nĩ mararemwo nĩ kũgũra. Nĩ goro. Tondũ ũgũkĩmĩendia 3 mirioni. Na tũgacoka tũkabanga wega, tũgatigia open space, yani woka ũgakora mũgũnda ũcio nĩ mũbange wega biũ na andũ arĩa maraikara hau. Ona nĩguo ngwendaga kũcia, acio magũrĩte rĩ, ũrona agĩka atĩa nyũmba yake? Aramĩbanga atĩa nĩgetha ĩkaingĩra 40 by 60? Ũrakora mũndũ ũcio nĩ araka gwake na araka gwa gũkomborithia igũrũ, nginya onawe ũkenda nĩ ngwenda gũkũ. Nĩ ndĩrĩthiĩ gũcera. Ũke wone ũrĩa ekĩte ona na mũigithio nake nĩ oke ambe one, kuona nĩ free, ambe oke one andũ arĩa maraikara hau, one itũra rĩu ũrĩa rĩhana. Kĩrĩa ingĩmwaciwa atarĩ aroka nĩ atĩ nĩ handũ hega na nĩ handũ ha gũ celebrate, tondũ kĩrĩa gĩothe angĩbatara kĩ hakuhĩ. Ta rĩu ũyũ ũyũ ũranjĩra wĩ kipawa, niĩ mĩgũnda yakwa yothe ĩriganĩtie na cukuru. Hena cukuru ya Nairo Road ĩrĩa oro hau ya girls, hena supermarket, hena kila kitu, hena petrol station oro hau handũ Gĩthĩnji tu 100 meter kuma petrol station nginya mũgũnda-inĩ. Koguo na mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ na means ya gũthiĩ, ona angĩigua thaa 4 cia ũtukũ, security ĩ sawa, na mũgũnda ũcio nĩ twĩkĩrĩte street light, koguo na ũtukũ kũrĩ ona matawa na nĩ arona ngari ũrĩa irathiĩ. He kaũndũ kangĩ ndacoka ndeyũria ũhoro wa ũguo ũguo rĩu andũ maraikara kũu rĩu wanjĩra nĩ kũndũ metropolitan, nĩ kũndũ kwĩna andũ a kabira ciothe, nĩ kũndũ andũ maraikarania wega na gũteithania. Njiguaga andũ arĩa andũ magĩikarania hamwe ona matarĩ a kabira ĩmwe nĩ mateithanagia mũno. Mũno mũno mũno. Kũu nĩkuo ũtangĩigua nyĩmbo ici cirainwo. Kũu nĩkuo ũtangĩigua ũhoro wa Mount Kenya, nĩkuo ũtangĩigua ũhoro wa Nyanza, nĩkuo ũtangĩigua. Kũu ithuothe tũikaraga Kenyan, tũkoragwo tũrĩ one Kenya, tondũ nĩ metropolitan. Kamuru, Ruai, Nairobi yothe, ithuothe twĩ kabira ciothe. Turukana me kũu. In fact, he mũ customer ũmwe wakwa wa Turukana na tũikarĩte nao. Kwĩ welfare nyingĩ mũno, ndũngĩthiĩ kwaria gĩkũyũ kĩu tũraria. Acio tũbocaga tũgathiĩ Egesa, ũgathiĩ ũkamakora. Nao tondũ Mount Kenya makĩrĩ oro kuo maroka kũ invest rĩ, nĩ mathiaga magakorerera kũu. Nĩ metropolitan. Kwĩna kabira ciothe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa barabara ici wanjĩra irakwo rĩ, barabara ta rĩu ũranjĩra ĩkũnyitithania na kũrĩa, ĩnyitithanie Mombasa Road, ningĩ yume Mombasa Road ĩkũnyitithie nginya Thika Road, nĩyo mwĩtaga the greater Eastern Bypass. Eastern Bypass. Eh. Kĩrĩa yekire rĩ, ũrĩa yacoretwo tiguo ĩhana, but nĩ ya Uhuru na Ruto nĩ mahotire kũmĩhingũra. Rĩu ĩno ya Koma rĩ, waingĩra Koma ũthiaga ũkaumĩra Machakos town, ũgathiĩ Mariri, na barabara ĩyo nĩ yahingũrire itũra rĩu mũno. Rĩu he barabara ĩngĩ rĩu nayo Gĩthĩnji ĩrauma Athi River yũke Joska, na thaa ici China Airsight mĩgũnda ĩyo nokuo twamendagĩria mĩgũnda harĩa Athi River, na still tũrĩ oro nayo. Nayo ĩyo ya Athi River twĩna mũgũnda wa 50 by 100, tũkamenderia na 350. Koguo nĩ ndĩrenda kwĩra mũigithia harĩa hothe ũngĩigua wĩna ũhoti wa mbeca ciaku, twĩna mũgũnda ũcio wĩ Athi River, twĩnayo Kamuru, twĩnayo Joska, twĩnayo Koma, na ĩrĩa tũhingũrĩte ĩrĩ hakuhĩ mũno na barabara nĩyo ũcio twakwĩra wa Koma na Na wa Haki Kamuru. Power. Yes, na Haki Power. But twĩna ĩngĩ ya raithi, na tukire mũigithia toguo twakiuga mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa mbeca gũgĩũka gũkĩrĩha cash, no egũka obici na tũkĩaria ũrĩa ekũrĩha. No ũyũ wa Koma tũrama request please metĩkĩre kũigĩrĩra 300,000, arabu icio ingĩ tũmahe time ya Na nĩ wanjĩra atĩ mũndũ no athiĩ arie na bengi kana sako yake, hihi oke nyuma mũnengere taito, we atigwo akĩrĩha na bengi, athiĩ na Ĩĩ, mbere na na angĩkorwo ndĩ na ndangĩkorwo ndĩ na sako kana bengi rĩ, ithuĩ twĩna sako na twĩna bengi cira consider our customers, na tukamonania nao makarĩha kĩndũ kĩnini, icio ingĩ balance tukarĩhwo nĩ sako, magatigwo makĩrĩha sako, tondũ mĩgũnda itũ ĩna title deed. Haya, namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0716 44 22 77, 0716 44 22 77. Ndĩrenda na njĩra nguhĩ rĩ, tũcoke kũu guothe twathiĩ. Ĩĩ. Rĩu kanjĩra mũgũnda, bei wĩha na mũndũ na site visit mũthiaga rĩ? Wow, thank you. Yes. Twĩna mũgũnda twambĩrĩria ũcio wa Koma. Nĩke ngandĩka. Ĩĩ, Koma. Koma. Ũigana atĩa? 50 by 100. 50 by 100, he. Nĩguo tũrendia cash 750,000. 750. Na Na wanjĩra andũ 10 a mbere. Tũkũmahe na 700,000. All right. Arĩa mekũrĩha cash. First 10 kũrĩa Koma. Ĩĩ, na arĩa mararĩha na installment ũcio wa Koma rĩ, tũramahe na 850,000. 850. Akaigĩrĩra 300,000, icio ingĩ tũkarĩrĩria ũrĩa ekũrĩha. Haya. Kamuru rĩ, twĩna 40 by 60, nicio ici tũrauga ciĩ Kipawa. 40 by 60. Ĩĩ. Gũkũ nĩ Nairobi rĩu. Gũkũ nĩ Nairobi, mũgũnda wĩ Kipawa, handũ ũgũikia tu ihiga wĩ mũgũnda-inĩ, tũkamahe na 1.2 million, no andũ a mbere atatũ nĩo tũkũmahe na 1 million. 1M. Ĩĩ, arĩa magũkinya mbere atatũ, na ndĩrerwo erĩ nĩ mabukĩte, marauga me barabara, nĩguo manager aranyandĩkĩra message. Tũkwenda ũmwe. Rĩu tũtigĩtie ũmwe. Hũra thimũ ĩyo, ta mwĩre mũrikanie thimũ. Ĩĩ, hũra thimũ ĩyo namba 0716 442277. Haya. Arabu rĩ, kuma hau twĩna mũgũnda ũngĩ twĩnaguo Masokani. Nĩguo ũyũ Masokani rĩ, nĩguo twakuga nĩ kuma Koma gũthiĩ Keno Machakos. Ũyũ naguo ũhutĩtie barabara, tũkamera nĩ tũramenderia na 950,000. 950,000. Ĩĩ, na tũtirĩ ploti atĩ na thutha. Aca, nĩ rami. Ciothe ploti icio rĩ, cihutĩtie rami. Tukauga tũgũciendia cash ya 850. 850. No a mbere atano tũramahe na 800,000. Nĩ wega mũigithia we wandĩke handũ, tondũ ploti icio nĩ nyingĩ. Koguo ũyũ ũhutĩtie Ningĩ ahũra thimũ nĩ ekuga niĩ ngwendaga ona na nĩ ugire tũkwenda ona. Yes. Ĩĩ, hatirĩ kĩndũ tũtingĩgarũrũka. Koguo mũgũnda ũcio, mũndũ andũ a mbere atano arĩa megũkinya mekũheo na 800,000 cash. Twĩnaguo Athi River 50 by 100, tũraciendia 350 cash, nĩ 300,000. Nĩ ũrĩa nda notice atĩrĩrĩ, mwĩna mũgũnda kũringana na mũndũ bei yake kana ũhoti wake harĩa ũkinyĩte. Ĩĩ, na Ũcio still mũndũ tũrĩ ona ũngĩ Kamuru, o 40 by 60 wĩ Athi. Tũrauga andũ a mbere 10 nĩ tũkũmahe na 500,000. No acio angĩ tũkũmenderia na 600,000. Mũtwaraga mũndũ site rĩ? Site tũtwaraga mũndũ kuma Monday nginya Saturday, kuma Every thaa day. 2. Oh, ti kũraihu, nĩ kũndũ gũkuhĩ. Ĩĩ, ithuĩ tũronire nĩ wega kwethera andũ handũ mũndũ angĩthiĩ ake na ũhote gũthiĩ wĩra. Koguo mĩgũnda ĩyo yothe itũ, ũrĩa wĩ kũraihu mũno wĩ 4 kilometers, ĩyo ĩngĩ yothe ĩ hakuhĩ mũno na barabara. Mũndũ wothe ũngĩenda kũthiĩ kuona kuma Monday nginya Saturday, nĩ tũtwaranaga, andũ nĩ matwaragwo site makone. No Saturday ĩno rĩ, nĩ tũkũgĩa na ndiũ ingĩmĩta atĩa, no nĩ tũkũgĩa na ũndũ tũngĩtwara arĩa mangĩhota kuoneka Saturday, magoka tũthiĩ hamwe. Na nĩ wega mũndũ ahũre thimũ auge arenda gũgathiĩ kuona ploti handũ hana, tondũ ndĩrerwo nĩ manager andũ nĩ mambĩrĩirie kũbook plot. Mũndũ etĩkĩre arĩa makwenda gũthiĩ kuona Koma, Kamuru, Joska, Athi River, ndĩna nafasi ĩyo, ndĩna aruti a wĩra aingĩ piũ na nĩmakũhota kũmabanga. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie, wanjĩra mwĩna kĩgomano ũmũthĩ. Ĩĩ, twĩna kĩgomano ũmũthĩ Gĩthĩnji, kĩa Paparai. Nĩ ndungata ya Ngai tũhete gĩtĩo mũno. Andũ a Rwai mũgĩũkaga kũgũra mĩgũnda nĩ wega mũke tũneanwo moko-inĩ ma Ngai. Ndungata ĩno ya Ngai ĩtũhoyagĩra na nĩ tũmĩtĩĩte mũno. Koguo ndĩrenda kũ invite andũ othe arĩa makuhĩrĩirie Rwai, kuma Kangundo, Utawara, kũrĩa kũngĩ guothe nginya Thika, ona andũ nĩ makauma kũraihu biũ, moke kuma ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 nginya 6 nginya Saturday. Paparai egũkorwo Rwai. Ha. Muhuri Mushiri Stadium. Okay. Muhuri Mushiri Stadium rĩ, ĩ just opposite haha Rwai. Okay. Ũgĩthiĩ na obici cia DU. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirango, CEO wa kuma Fervent. Wacoka kugeithanie. Ĩĩ, nĩ ngũmageithia mũno. Yes. Na ithuĩ twacokia ngatho mũno. Yes. No hoe ndagĩka ĩmwe tu Gĩthĩnji ngeithie andũ maranjĩrire andũ ndũnyũ njerũ. Mageithie marĩ othe kwa Ĩĩ, jumla. kijumla ndĩmageithie andũ a ndũnyũ njerũ Ĩĩ. na pastor wĩ haha Ũthĩka, mũrata witũ mũno gwitũ wa ng'ombe, akũnjĩte ndĩmũgeithie. Asante. Na ndingĩaga kũmũgeithia, na kũnjĩte no ake kaũndũ gatarĩ kega. Thank you mũno. Nimeshukuru sana. Asante. Tumona Asante. mũndũ gwĩtwo Zakaria Ndirango wa Fervent Properties, mwamemerekia mũrĩhĩre kĩrĩa kĩracokereria nĩ kĩmũrĩthi wa kahinda gatarĩ coho.